Hata sono morage mundu ngoro. Thara na niguo ndirabangite ni ndire. Kagore. Kanegeria gatika unito ndireigua. Andu ni ageri, andu mathukire ta. Niki mama. Thara wakwa wothe ni mwendie. Ni murio wa Jakubu. Na mwalimu wanyu nake tuma nake. Eha murugi. Murugi. Niginya maundu mangi ni ndigagwo ne. Tiga ni kwihoka Jehova. Ali no ikima. Murugi. Ona tika fogia jire ni murathi gwika kigerio nungi githire wiki kigerio coke ukiona gwa murikate. Mamtareke kwa surgical ha. Kabe gwira riri. Natiwe. Ona tondu haha utwiraga tutinde tukihoya Ngai. Tuone mathina one. Riu ri ndiramwira mugerie muno kumiriria to ni murona baba anyu ti kwenda arenda. Mam no riu nie njokerete form 4 maita matatu nake acokerete form 1 maita meri riu tugwika atio. Taru nimona ginya dawa iria arendwa anyue dawa cienyewe ona haria chemist aranengeragwo muthuri ucio ni araregire kumunengera. Mam tugwika atio. Umiririai. Ndimwiraga thina ndukoragwo wina miri. Thina nduri miri. Na Ngai uria wi iguru ni onaga na agathikiriria na gutie kindu kiega ta gweterera ihinda ria Ngai. Ngima ni racura nduthi ukagarure ngima. Rekejoe mutungi ngithie ru. Ona handu ha mutungi ri nyeni cio ndoka nacio ndaiga haria ri thome ri oyo thamba thambi utinagie na arua. Niguo reke njuthiririe ithe wanyu uria hana kana ni anyuire dawa. Ngima recurire biu we. Ruta mwaki. Ando biri wakagure Ani wahika mathara uhika kana Wagi kana ruwa muno ya akuru deka wathi atia wete moke mahure wira mahe kindu kinini ona watigi igana rimwe ni riiganu ria kuri uthire kwiyuraga na gucimba ni urona maundu maria meguku akagure ni acio murugi ni acio muothe meguku ndiria ndagithi ndona handu ta hau ri igua ni watura githuri ndu mande ndu tienda weria ndari meria nini Mwathi uka nikiureka na hau atiriri tathi hau metha-ini yo ya riko-ini ri dawa iria cia baba wanyu ri iria ina gacuba uthi ureheyo na wire kagure akunengere giciko na wikena ruga kamuvuto kau arareheirwo araregire gutuma nikithirwo nake na irima haha ningumutumira mutumire takagura tarakireheirwo ni kaka ni kega muno kona ni kega na kaka kamufuto tugutuma hau thia na koriri kirathi niguo sawa icoke ningugwita wire kagure agwikirire ngimo ngoro ni hiire uriage ukudake riu ri aya meko kagure ni kuruga araruga nake murugi ni nyeni aratinangia na gwiciria nginya ni marugire mathaa maria kuma riria njukire gwiciria icio ni hiu no indigira makiruga ni ndamba guthi kuona nyina njoroge tondu njira ya mutharaba ni rabango na ni kuratuika tureherwo irehwo guku ni undu wa ndwari ino yaku muthu gategithi cio urokire ri ari ona ndire yanyita ni uriku urarehirwo guku uyu mweru
Aretwo atia nakio niguo aracera miciini niona ndi ndiranyita ritwa riake wega ena kio muno na guciria ni urarariirie njira ya mutharaba guku kagure ugitinda nyumba nduke twandike maikiria ici na nona riu twirirwo tucokie nginya umuthi uka aya ndukihiuhe ngwire nunona maritwa maya tukwandika maritwa mariku maritwa matatu kana maritwa meri matatu nginya ria baba no nginya wandike ri sawa cukuru itiguo alafu na reason alafu ule miaka washarirwo ri 95 97 haya 15 haya age 15 ni mwoire form ici ni twoire baba icio na kresio cia tumanjererwo kanitha-ini tondu nguga mutino yai ni twoire nicio turaihuria twamakire cokio muthi wa mundu ni wacoka kunjira ni mwaneo ticio turakihuria riu riu ri nyamu ici muyurie wega kagure muyurie wega tondu nyamu ici murugi uria ndaciona zikora shepu yo ererwo iho Ngai okaga na maundu maingi muno riu haha ni Ngai urahingura murango wake riu nyamu teno na ko thukuru kuria ni murakingatirwo ri riu haha ni guthomithio bure na gugatuika ningi gwika wira muritagwo kawira kiria muriheagwo ri ithitikaga kanyamu gakwiteithia kiriai niguo twandika tukwandika wega biũ mambi gwanyu ni okine neumire riko kuri atumia matigwo kanitha ngugaga ona ake ari kou aya reke turikie kuihuria niguo tugi niguo tugikire bahasha tugikira bahasha Niwe urona tugwikate toni twakiandikire marua na matire maracoka. Ndenda guthii kwandikwo meidi riu. Ati meidi? Ohoragire nguo ciene. Riu gwika atia? Ai, ni ndingikirenda ucio wira ni. Aca. Ugutinda cukuru riu? Aca, ni njui. Yani no kuri ukondu. Ngai ni gututeithia. Nona nginya mutumia muiretu uria wana haria rugongo. Acokerire class 6 maita matatu. Na ni acokire agithii USA. Ole, kaide tindaga cukuru. No ana riu angikora twina mbeca cia guthoma ri no ntuguthoma. Taturikia kuhura nguo. Mutungi uri haha na tucie turatahia mai mukugua mami ambia gwikara. Na nikacokire ikuhura kini tanaberia gako kangi hau uguo. Aca ona ni cithirire nita ni warikia ndarikia aya tukire ore maguru ndu ariri tajikeria uguo mamenya mucie riu ningi utogothie mai ma kwithamba maga guku ni nguthama riu nginya ngũcia ici guku na nĩkĩo ndĩrakwĩra twethe mbeca nĩtũthiĩ Nairobi tiguo ni Nairobi kũca Nairobi mamenya njiguaga airĩtu kũu gũtirĩ mũndũ ũthiaga atarĩ na mbeca mũhuko tamaka gũtirĩ na andũ rita rĩa mũico warĩ na ciringi 5 waririkana nĩrĩ ona ndingĩririkana no ngandithemba ndakwĩra atĩ tũthiĩ Nairobi
Rĩu tũgwĩka atĩ tũtigibange. Ũrĩa mama ndakũmenya. Tondũ nĩ ndĩrona baba agĩũka rĩ, atũtwara cukuru rĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwe. Aca nĩtũtigane na maũndũ macio ma baba nawe. Aca we tũgũgĩthoma. Nĩtumĩrie. Kwĩna kamũndũ kangĩ kanjĩra katĩrĩ. Tũthiĩ Nairobi na kũnjethera nyũmba. Ndikwenda karengekerere baba. Na rĩngĩ thomithagio ngĩethaga mbeca. Wamenya hau niĩ nĩngũthiĩ. Sawa, kĩreke njoe mũtũngi. Sawa. Sawa, karũĩ gaka. Afũyũ, ona nĩngĩririkanire. Mwathi. Oreo wiki. Ikio kaikata we muhuru. Mamu ariku? Ezenio. Ikinya kagore ariku? Ke, tamujitire. Ũhoro waku? Boru. Kuera. Ndina ũru. Akona rĩkia ibuti na ha ngirigaca. Rĩu ngiumĩra ũguo ngĩthiĩ ranji rĩ. Ndacemania na chairman wa kanitha. Chairman. Anengera marũa maya. Anjĩra nĩ ma Mũrugi na Kagũre. Okay. No gũtikĩrĩ ũru. Gũtirĩ ũru. Okay. Haya. Sawa. Kethiĩ ranji. Haya. Nĩ mwene ciiraia thara na kũ nĩ ũracimenya? No ndeciria nĩ kĩhĩ kĩo kĩa wa Chabacu. Heki mwana kĩ hau gĩko gĩkĩremi mũno. Thank you mũno. Haya. Atĩ nĩ ma Mũrugi na Kagũre. Mũrugi? Tokai. Reke tũke. Atĩ marũa. Mauma kũ? Atĩ maima kanitha. Marauga. Na mũtigakorwo nĩ athuri mũracaria mũtarĩkĩtie gũthoma Ngai mam tũtingĩka ũguo. Makĩandĩkĩtwo ithuerĩ. Haya, kĩreke ngĩhingũre. Ndũhingũre marũa nĩkĩ wĩna-inĩ ũũ ndũhingũre tũkĩmenye ũrĩa marenda. Aya maigaga nĩ mekũmũthomithia. Nĩ ũguo nĩ mwaririkanwo nĩ ũguo. Twathi mweri cigana? Ngimarĩkie atĩ rũciũ. Rũciũ ndĩrona mandĩkĩte date. Na rĩu tigiti ũraima kũ thaa ici? Nĩ Ngai nĩekũrehe, Ngai nĩekũrehe. Acha, hatirĩ na tigiti. Nĩ magatũgĩra. Mwathani agoka. Ndĩrona mandĩkĩte. Ngai maitũmaria tondũ. Rĩu mamu nĩwona Ngai nĩoka rĩu. Ũrĩa ndĩmwĩraga hingo ciothe. Nĩwona rĩu tũgũthoma biũ. Mũgũthoma mũrĩkie. Nĩ wega nĩ Ngai. Nĩ ndĩmwĩraga mũgeterera Jehova mũgeterera. Ngai nĩ mwega rĩu. Nĩ mona o mũciĩ. Aca tiga ikũinaina. Maigei thĩ mũtigagĩthiĩ namo nĩgetha muonanie. Nĩ mũtikĩmaige wega. Mũmacokio haha. Ui nĩ wega. Maitũmaria. Ndĩmwĩraga mahinda mothe mwetera Ngai nĩegwĩka atĩa. Nĩ agũtũigua. Ĩni. Nĩ gũthondekaga maũndũ manyu. Maigei wega nĩgetha tukuo tũrĩa twĩna gĩko we ndinde ĩrĩa ũrarĩ nayo kanitha mũbangabange na tũratũmũthambithambia. Kĩmaige wega. Mwĩraga nĩwe mũnene ũikarĩte ũcio nĩ wega. Thiĩ mũbangabange ũguo kahora kũu. Nĩwona ngwĩraga atĩa? Ithe nawe ndwakena? Ĩni. Twateithĩka ithuothe. Mwathi. Kai nura kare diwa kanura hutirie.
Gatarakenyita riu gatarakenyita kundu. Ege nau, na ile mamia mwe. Mwe tayari? Kendo ri tu yaku tondu nao makwihariria. Mwathie. Uka. Toke murago. Ika tuthie. Mutiume na rua ni mathathire thithi timo macio. Ya mero horo wa Nairobi ni kuraihu na matira. Taumai. Mugure. Kagure. Tuthie. Nairobi ti haha kuni kundu muguthi muthenya mu. Murugi. Ni wega mathaa ni mendaga kuigwo. Kuga nyamu ino hatiri undu ngingioheka wega. Ke kuo guru gugikwo atia iti fata ni guitira itike. Tuthie. Na bini ni cirakiuri. Tuthie. Tiwega kuiga andu aya. Murona nafasi ya kaundu na yuni gwika ati. Ahendaga tikona kureha muhutio. Na riu niguo ndiramwira atiriri. Mumenyere Nairobi ni meragia. Muigua. Muno ciana ciiri. Tondu riri. Nairobi ndimwira maita maingi muno. Nairobi imeragie kameria nginya athuri agima ta baba wanyu. Ogwo murero. Nairobi tuire tunini ta inyue ndiohagira. Mwathie kumuingirane na maundu maria mwakora kuu mageni agaki mwagirire maundu mau mothe mumetigire ni thu yanyu. Na tondu Ngai ni amuririkana rekei hakagia na ihinda mucokerie Ngai ucio ngatho ni ndu akumukinyaniria meriria ma ngoro cia guthoma mukarikia guthoma. Rekei muci uyu ukagia na ngumo torira tukurera muru wanyu kwati ni getheke atia murikane kwina ciana ingi twatiga inyugo mwamurikirwo ni Jehova na inyu mutuike kirathimo he ciana cianyu mukamathomithia mutikathi kuyananga kuu na matuhuhu maingi twi hamwe na murikanage hingo yothe mahoya mbere mahoya mbere Ngai mbere mahinda mothe gwiciria mwi matu ni mwanjigua na mwathie ri mukihoyage namba cia thimu mugagitutu mukahurira nyina wa Joshua thimu agagitwira agagitwira muri okuo marua mugagituma kanitha tugakireherwo tutikariganire niguo reke turoe kana ngari ino ya muhunjia ni gikire ikuruka iyo ya nyamu mutoke ida ndoko imumenyere katwa gatigakarike Yesu Kristo. Riu ndakigwa ni wega muno. Yes. Airetu aya ri tukoretwo tukioya all over kundu kuingi magathoma o makirutaga wira na riu ani mekota kuruta wira undu mekota nginya kumuteithia ni wina ciana ingi nyinyi kauma na ni mari tuma kindu mucii nigetha ona nyu mukihote gugiteithika na gugiteithia ona ciana icio ingi ciatigwo akiri wega uguo reke tuthi nao nacio angi turathi tukioyaga nigetha undu ucio tuteithike tafadhali dereva igamirigo ya andu aya uti nigetha tutigagicererwo to no tuguthi tukigiraga ari angi irutai wiro na turithio Nairobi ni Ngai ucio ni Ngai ni Ngai ni urariga kiamana ni kumutaithia ni mukurathimo ni tondu Yesu ni atuhete hinya ucio turute wira twi muhuro wa riwa na ati kuringana mathaithana maria maitu maria tuthaithanagiria ati no tukonekana agagituhonokia mahinda-ini ma mwico ni ngwenda maria buthania ha hena tubeca tunini ici ni cianyu
no nä ndä må ririkanaga maingä na nä ngå kä må tigä ra na mbeo ä rä ya maråa rä må kä hå re ätiguo rä u rä mwathani må rathime må no na må tongorio nä maitå mario twakena ndäragerera kå ndå kå raihu ngä cokanagä rä ria irä tu acio marathiä gä thomo tå kå matwara nginya må rä mo ingä rai ngari-inä irä tå tå gå tå kä menya ona arä angä aya acio angä nä waya cokanä haha ndä må hoere ndige ndamå rathima gä tondå wa maitå maria amen haya nina wega nä waya må thuri å cio å må irä tu nä mwega nä ekå ruta wä ra na thome må no å yå ndio msichana yako å yå kwanza å yå nä egå thoma å yå nä egå thoma cukuru rä nä arä ikagia kä ndå kä nini thank you very much nä å guo thank you ni mwakinya mushi hapa ndio home na mbona mnakaa wasiwasi hapa ndio home welcome hapa mtafanya kazi na mtasoma huku ni kwa Mungu baba karibuni ugire witao kageci halo kagure ni sawa park the car park gari thank you no mwana huku ni kwa home sawa tigai kushanga hapa ni kusoma na kufanya kazi okay madam Rispa madam Rispa Yes. oka hiyo ha wena ageni guku muthi moni kana moko iga indo na mugitha I know you are tired ni tono wa thabarĩ tiguo okay madam ageni itu Okay. moni hari marerurũkaga Hello. niki wasi ni kawe kani murugi Hello. Habari yako? Karibuni. Kagore murugi nimo mareto nimo kumenyana. Okay. Karibuni sana. Feel at home. Nyuma idudha. Thank you. Tiga kumaka nyuma thutha. Cyprian. Yes. Ngia. Harakisha. Quick. Mheshimiwa. Wrong time mheshimiwa. CDF ya wapi?
ujue vile tutapata uria tugukirio na hivi. Ndio na tiugo niko nakupigia kwa sababu dena new arrivals. Egero ithatu kuma gicagi bici. Eko guoi, my friend. Tahurira murata uria ungi waku. Eta gwatha. Iuria mutogu bia uria we mabesho ugu. Ukai nake. Ukai andu atatu. Ukai murugurie. They're from the village. Mheshimiwa takinile taga down. Just come. I'll be waiting for you. Sawa. No, rari ogo gwakwa. You can no gwitikiria take away ni for you only. Ti andu othe we maundu makwa nyenda maikare chini ya maji. Okay, thank you. Thank you, sir. Ya, how ne giri. Komina igire yangu ugo. Cyprian. Era Madam Rispa aharirie airetu aria atatu marokire. Sawa? Newcomers. Sawa. Mena clients. Sawa. Thank you. Thank you very much. Ikara uno wego kago gwakwa. Nani ni to ndakiri na indo cia tene theri. Ikara thi ndi na indo Oh, thank you. Just like I told you, we are going to go. Ndakurire ni mwira. Ni wahurire. Na gukuma undu mothe ni wika ni makome secret. Ngenda kumenya kona huko. Yani standard ya secrecy. Kodi na beo. Na bemwe. Father Anthony Bosco, trust me. Mheshimiwa, ningimuthukiria ritwa ndukanage kura. Thank you. Thank you. Naona tutikitie mwaka umwe. Ni umwe. Ningienda. Mheshimiwa. Cyprian. Rehe. Oka, tuna client, oka. Get now. Let me do an introduction. Oka inyo the kema adu mo there me kware matana client. Ra me na client ni matigo. Mheshimiwa. Go kwa father no moyo gutari. You can disperse. Vi. Honorable member. Asante. Cyprian. Yes. Huko do regret. Nada kwenda secret ni highest order hanoho. Aya. Mheshimiwa. Oh yes. Usinilete down sawa. Usiniangushe. Yes. Ndokaguithie kairetu sawa. Cyprian. Akisha. Wira ni muingi guko mothe. Client ni aiki mothe muno. Hello? Thai nyanya.
No, so tingehota kuhandwo client ingi kiasi kiu. Oka muri aria me free ni atatu tu thaa inyanya cia giothe niyo occupied. Atandatu 6, you are 6 men. Kairocio kesho. Kesho. Bosco. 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 Niki tware manuo kaurautie kwa andå aya niki au niki mundu urautie gå tå må ndå tå tå no nginya å kä rä he mwecimwa ndå å kiuge atä ndå gå kä rä ha nä å gå kä rä te na kwaga kå rä harä igå rå wa kwaga kå rä ha å gå gå coka gå ka nä guo nä guo tå kinyanä tie wä aca tamba å njå urautie kwa andå aya niki å reta ni wa raifo nä ni wa raifo abana nä tware manuo nä tware manuo aniguo ai we no kana ngigwitire daina asa mundu ehe eke ni uhoro waku ri uhoro waku kuma muthe no we githi this Cyprian Cyprian ni tukuona haria tugukinyania nawe ni mbeca ciake urenda nguri ai wale mheshimiwa Cyprian ai. Hey. Ndugu thukiria wira. Hey. Ya maruhau. Kiru jadi kiru gue. No diam bro diam. Diri vida. Gue ini. Muere Dio. Ini jetabu Syllah. Huko ndo kwa Father Anto de Bosco. Waigua. Na goko athaka ni ugukua. Nĩngwĩre yo ũngĩgathiĩ handũ ũkore andũ magĩtheka ũgatheka ũngĩgathiĩ handũ ũkore andũ mararĩra ũraigua ũkarĩra ũkũguo ũrona gũgĩthiĩ ũtarũmĩrĩre ũga tũthikĩte andũ aigana haha nja ndagũkania waigua Nigga ndago kanya. Yep. No tiji bro sidia. Yep. Pada jokia mosheni pada nirudishe kwetu. Stand up. Guku gwakwa murango ni umwe wa kumasha ume atia ukaruta secret cia guku no wi jokia muchi thank you very much. Nejue ni mwarigwo niki giatuma ndimwite rucine tene uguo. Mundu ekuruta wira no nginya kugikona marihi.
na ndungituro rutaga wira wage ukirihwo kindu umuthi ni muthenya witu wa kuririkana aciari na kuri uguo twamatigire nigetha onao makigie kindu marume kanyamu magikenere onao wira wa ciana ciao tanegero mundu karatathi kamwe na karamu nigetha tuhote kuririkana aciari wanengere madam Rispa o mundu karatathi kamwe na karamu na bahasha yake umuthi turenda kwandikira aciari itu marua tumere maundu ti moru tondu hihi ugiciria maundu ni moru we bata ni ngwire maundu guku matikoretwo me moru nengera mundu karatathi gake umuthi gutire na uru andu no mecirie hi kwina hujo kwina bara apana Father Anthony Bosco umuthi ndare na bara turaririkana aciari haya marua maya turandika ukwandika uria ndirauga ndukwandika uria ureciria ukwandika uria nie gukorwo ngiuga tutumire aciari tambiriria na kwandika kuri aciari akwa endwa kuri aciari akwa endwa ni twakinyire o wega Nairobi kwa Father Anthony Bosco na tugikora Father Anthony Bosco ni muthuri mwega muno ni twajiriirie guthoma tukoretwo tugithoma andika niyo ikarabia andike ni turihagwo o mundu ciringi 100 mwicho wa mweri iria imwe cithiaga harĩ school fees nacio icio ingĩ igakĩingĩra mahũthĩro-inĩ ma o mũthenya andĩka mahũthĩro ma o mũthenya na maundu ni mega muno goko Nairobi ni ndagoikiria ciringi 1,000 no hinda ria thianga no tugugituma mbeca ingi nyugo kuja barua haraka koja marua koja haraka tuina wira muingi current ni maroka koja na wikie bahasha quickly ikia bahasha weka kwa bahasha yako iga bahasha hau o mundu aige bahasha hau adresi bahasha mshari wako o mundu andika bahasha yaku iguru haraka harakisha ndiramwira twina wira muingi muthi client ni aingi harakisha Thank you very much. Tawanyikeni and disperse now. Ni ugo tigai hau. You can disperse. Okay, ni. Tuthie irumune tondu client menjira. Watu niko ndani pata mmejitayarisha. Hali yao.
Madam Lispa, you had a little share mena client already. Yes, sir. I'm having Sasa. Sasa. Okay, boss. Thank you. Nikimureka. Wewe kwanza client wako ako pale. Mgani? Yule wa BZ. Amekugoja hapa. Nyinyi chakula ipikwe haraka, nyumba ingane na mangozi kunjwe. Faster before father akuje haraka. Story zake ni mbaya. It's a bad place. Iko yake tole goko ri. Nidonire ni hena kathina. Ngiona kwaja we na sister mwina ruo ruingi. No hote ko history wega. Nigetha menye uria ngumuteithia. Dile. Ni mwahenirio muno na riu nginya aciari aku ni njuri uria moe tiguo gukora so sorry. Don't worry. I'm not telling you. Jodo matrina di mundi ya di kamarowa. Ngugu dene ngo ngirigije ne mabanza ni ona digusha kura kana ko kumutaidia. Ni ni kuhoire riko-ini. Riu ri. Ni he undu uramakia na ndirakena. Na ndire mukenu ona hanini. Ciana kai waheanire na ndunjiraga. Kari uhoro riku kwenda gukuhe. Tuma na mugunda. Oje mani. No kanitha. Ndamuria kai gutari riboti. Nire acoka gucokana guku. Ajiro na ne marigitwo ne atia. Ni uhoro uyu. Ndauma hau ndathi kwi headman. Headman ndakimutariria amajira ona ni makiui. No riu ri tora matiri mara ona ni atia ri. Thiru cio kiroko tuthi gwa cibu. Aire tu guku ni mathira ire tu angana. Ithe hati athirio aitu eri. Ayeri. Na kwaga korea. Kwaga ngari worea. Wangari wa ithere. Na kana kare kukangi ni mathire ni makuiru ona gaka ora gakira hirwo ni ithe hindi tu ngari-ini
Ndio tuna bishop huyo. Riu ni mieri 6. Na ni ona limarua ona ki. Ona muhunjia uyu mwenyewe ri. Riu ri. Uria tugwikane gweterera Jigue riboti tondu rucio twathie ni tugathi na headman nginya gwa cibu. Nake wa mugunda ni augire ni ekuria ria nginya hedo kuria riu kanitha munene. Riu ni rucio kiroko ri. Ngathigire ha cibu. Ngiyurie kiria riboti mathire na uria wamwetire na marua akatugia arutire kopi. Ndio macokaga nayo tugirira kopi ya. Ni uhoro urakiuma kanitha-ini na wina munene wa kanitha tutingiakigiire nanga. We ngwiciria atiriri. Wa mugunda ni ndimwirire ndamwira handu haha ni magirire kukorwo magikatia makimenya tondu no kanitha wa gito. Ona raiga mieri 6 kanitha matiramenya ona cibu ndamenyire ciana ni irauma itura riake. Ni amenyire? Na ni ho riu kuratuika atiriri. Hatire riboti ria acoka gucoka na guku no gutikire undu muru ukioneke. Ni ona doria ri. Ginya kanitha-ini undu ucio wina nduma. Kihoro uramenyekana wega nduri no theri ni ndirathererwo. Ni tuike atiri andu ni gweterera hanini. Mieri 6 ni ho gwita hanini we. Na ni ciana cia iritu. Wina kika ni mathire gwikira icitagwo network iria cia maheni iria cia kurehe ruhuho. Maginyitwo ni thigari. Makinyitwo ni andu a thimu. Ni andu ni manyitagwo. Ona guthondeka mbeca iria cia maheni. Makinyitwo. Tiga gwiciria maundu maingi. Reke tweterere tondu wa mugunda arauga ni egutwiria ri. Ni megutwara kiria ri. Ni kuria head office ri. Ona uraheke hamuno nginya ngaremo ni atia. Na ni rikathi kuona headman ni tugathi na headman nginya gwicibu ri. Ndukireke tweterere. Tweterere. Kiumia giki githira ri tuko tumenyete ni atia. Kigerie kuharakisha kegurore gasaiga kukanika hivi. Kigerie kuharakisha uhoro ucio. Ni Kenya kio. Niki kuhurira. Niki we? Akisi fair. Niki? Niki kirakoreria? Nilipo watu wawili. Kio nikio kirakoreria? Kio nikio kirakoreria? We, ndumwire. Ukamenyera ri? Ukamenyera ri? Na venye umekaa hapa for a long time. Ujazoea bado. Ujapewa hata watatu. Hata wawili unalia. 3 ama 4. Kwa hivyo itabidi uzoe mapema. Okay? Nataka kwetu. Kwenu kurudi kwenu narudi ukiwa maiti. Utarudi kwenu yes, but kwa sanduku. Umeshika hiyo kwa sanduku. Oh my God. Unashtuka nini? Kwani hao hawajawaambia wenye wamezoea mnashtuka nini? Nyinyi mnajua Father Anthony ama mnamuona tu hapa amekaa? Mnaona kama wako na stress ati watu wawili. Watu wawili nyakeo unalia. Wawili. Ni ule togana nao CS. Wacha hiyo unalia wawili. Sapian. Yes. I'm here, sir. I'm with you to show the right. I'm with you.
Ucio ndiraigua ni horo wama. Sapian. Leta hizo vitu. Leta hizo icio. Kuhiriria. Kuhiririe. Guoko. Harakisha. Harakisha. Nywa. Nywa. Maundu macio tumamenya. Nywa. Sawa, weka chini. Thiĩ. Maundu maku megũka wega. Gũkinya rũciũ. Samoi. Sapian. Yes. Eria indo icio. Asha, tugukua. Manu gotitirathi. Ni dogo mwana. Mwadane ma. Na mutegerera ciaretu. Ni mamenya horo wama. Toka, get out. Mathiĩ biũ. Ũyũ nĩ ũndũ matarĩ mona. Si mambo ya kawaida sana. Cyprian. Nĩ atĩ haha matarĩ mona. Ndio haka no 6 Kwa buti ya gari.
Cyprian, wait. Korathi kuria riangi. Twathikite, wa mbere twathikite ha. Aye. Ucio ungi. Wa keri ha. Na cio ngi atatu tugite ndero. Niki kiu kuonete. Iwe hatirĩ kĩndũ. Sawa. Nateseka nitamliliana ni shida nyingi na dhiki ninalia. Okabayo uniego rutwano. Oi maito oi fafa oi maito oi fafa. Fafa, oi, maito, oi.